Mbitika ciambĩrĩirie rĩrĩa ma MCA amwe magitongorio na mũtongoria wa aingĩ mbunge-ini ĩyo ya Kisumu Kenneth Onyango mambĩrĩirie kũria gĩtũmi gĩa kweheria mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ya mbanjeti wa hau kabere. Marakara ma MCA aya mathiĩ na mbere kwambatĩra, na rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamiti ya budget Judith Ogaga ambĩkire kuoya mĩhĩtwa, ma MCA mambĩka kũhũra na ngundi gatagatĩ-inĩ ka arĩa mekũmũnyitaga mbaru na arĩa mekũreganaga nake. Ma MCA mathiĩ na mbere kugĩrĩria makĩmũthĩgagia na gũthĩgia gũkora speaker Onyango lo ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩire kũrũgamia ciikaro kwa ihinda rĩa ndagika 15. The clerk reportedly wrote the notice, could not give me the agenda. So the meeting could not take off because there was no agenda. Here in the afternoon, they are now bringing somebody that had been removed from the chair, which is very awkward. I have no issue with being removed, but we have to follow the procedure. Mwisho Ogaga ni ehitithirio thutha wa mbunge gucokereria thutha wa ma MCA arĩa mekũreganaga nake kũhingĩrĩrio nja. Ma MCA acio mekũreganaga na Ogaga rĩu maugĩte matikũnyita itemi mĩhang'o-inĩ o yothe ya mbunge ĩyo. Mũikarĩri gĩtĩ mũhagũre Steve Owiti akiuga hagũrirwo nĩ amemba matarĩ ya kamiti yake kumana na kĩrĩa arauga nĩ gũkorwo agĩtongoria kamiti ĩyo kuregana na ũhũthĩri wa ciringi milioni 200 cia gwaka mbunge ya kaunti ĩyo. Mbunge ĩno ya Kisumu ti ng'eni na icanjama kuona mwaka mũthiru nĩ yahagũrĩte speaker Olo na rĩmwe gũkiumĩra mbĩtĩka ciacũngĩrĩirie ndathũkanĩrio ya rithathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.